Ah, Heze Ndongo. Yes, na ukipenda Heze Ndungu. Eh, ni for freshers. Yes. Nyama fresha. Eh, direct from college. Yes. Akiwa mitambo-inĩ etagwo Heze Ndungu. Etagwo Heze Ndungu. Na ina rwĩmbo rwĩtagwo Kĩgu. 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 Kĩgunyu. Kĩgunyũ-inĩ. Yes. Eh, I'm telling you. yes, it's around. Ah. Nakubalika. Yes. And there was this interesting story ya mũndũ wetagwo Anja Asari. Eh. Ndiũ kana nĩ ũmĩonete gũkũ YouTube-inĩ. Ehe. Agĩkĩaria ũrĩa magĩcemanirie na the husband. Yes. Ehe. And how ũmwe wao arĩ na family. Yes. Yes, and then they decided no. We were not meant to be with the ones that we were. And we were with them. Ehe. Yes, let's leave them. Yes, and we could become one. And they really did. Yes. Yes, nä kå rä andå matarä itherå Kenya ä no we no ĩkĩguoya cemanagia na rũbaru rwaku na gũkũ Na ndũrĩ na hinya wa kũrũĩra rũruo rwaku. ndå na hinya wa kũrũa ruo. Tondũ ĩno rũngĩkoragwo ũroraga tarĩ rwaku. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tondå gwä tuä kaga atumia nä aingä gå kä ra arå merä na Ĩĩ. githä tigå no gå kä rä mbaru itakoragwo nene. Ĩĩ. Ĩĩ. Githä tiguo? Yes. Na ndå no ũkorwo na rũbaru by the way ti rwaku Ĩĩ. no rũtirĩ mwene. Yes. Na tondå rũtirĩ mwene rĩ Warwenyitĩrĩra rũgakũiganĩra. Yes, rũkĩrĩmaga. Yes. Akorwo rũbaru rũu ũratua tarĩ kĩ Nĩ rwaku. Nä rwaku. Ĩĩ. Then, ona itarĩkĩtie kũhorera na story ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Wanja Asari rĩ, Ĩĩ. ndĩrathoma ningĩ story ĩngĩ Ehe. ya mũndũ ũngĩ nake araugire we rĩ, nĩ aumire gwake. Ĩĩ. Ehe. Na nĩ mũndũ wakĩte agaka gwake. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ehe. Akarĩkia nyũmba na agaikara na kĩ Na family. na family yake Ĩĩ. ya mũtumia na ciana ithatũ. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. No akauga atĩrĩrĩ, maũndũ ndimenyaga ũrĩa maũndũ maya makoragwo mahana. Akauga atĩrĩrĩ, nĩ he at the age of 43 hau ũguo around 43 rĩ, Ĩĩ. Nĩ ambĩrĩirie kũigua nĩ ena bata rĩu wa kwambĩrĩria gwĩkaga ma exercise. Ĩĩ. Age ĩyo ĩna hau mbere ũtangĩkorwo wĩkĩra kaingĩ na kaingĩ arũme ta rĩu akarũri mathiaga gym irĩkũ na akĩome Gũtirĩ. nĩ ti maica mamengithagia gym. Ĩnyone nginya thaa icio. Tondũ ũngĩgekĩra kũinũka kuma Friday nginya Sunday rĩ, gym ĩyo ti njiganu. Ĩno kuona? Ĩĩ. So some of them do not need it. Yes. No rĩrĩa wambia gũtuĩka settled rĩ, Ĩĩ. nĩ wambagia kũigua na mwĩrĩ nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũranyitana, Nĩ ũrabatara gũthiĩ gym. nĩ wambĩrĩria Kana gwĩka ma exercises. nĩ wambĩrĩria gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo tũmaguta. Ĩĩ. Na tũmaguta tũu watwĩkĩra wĩna mĩaka 40 rĩ, Ĩĩ. ona 60 ũkoragwo ũrona tuo tũtithiaga kũndũ. Aca. Aca, tũu tũregaga nawe. Tugaga kuba makaga kuba ndereba tũu. Ĩ, o wathiĩ thibitarĩ kaũndũ ka gũtwara thibitarĩ ũkerwo cholesterol. Yo, cholesterol no kerwo nyihie weight. Wakira ũkoria atĩrĩrĩ, karĩ o yoragire Kristo. Watch your weight. Wĩke exercises. No tige kũnyua cukari. No tige kũnyua No tige njohi. So the guy decided, Yes. reke nyambĩrĩrie gwĩkaga kĩ? Exercises. Exercises. Ĩĩ. Na nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mokĩraga tene. Ĩĩ. Mokĩra tene mbere ya mathiĩ wĩra kĩndũ around kĩndũ 5:30. Ĩĩ. Nĩ ũkoraga andũ barabara marateng'era. Yes. 6:30 okorwo mũndũ nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ ũkoraga andũ nginya 8. Ĩĩ. 8 barabara, by the way they are exercising. Yes. Yes. Ĩĩ. And I feel for them. Rĩu rĩ. No, it is you who is lazy. It's not being lazy. It's not. We are being given a new body. Even if the body kills you, you are getting a new one. But don't die before your time is. Nobody is killing you before your time. It's your time. When you die, it's your time. There is no other time. It's your time. Nobody has your time. It's only God. Of course. And God won't kill you because you are heavy. He's not interested in your fat. Rũgano-inĩ ũkĩra nake kũragĩkinya gũkua gwake. Aroragirwo nĩ Ngai nĩ kũnora. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ĩĩ. There's nothing like that. Yes. So the guy said that ambĩrĩirie kumaga ithaa rĩa kĩndũ around 5:30 Akĩambĩrĩria kumaga na ũkĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Ku exercise. Ku exercise. Walk. Ndagĩtiga Mutumia. Kwini nyũmba. Githĩ tiguo? Yes. Agĩthiĩ we nĩgetha eke atĩa? Aki reduce. Athondeke mwĩrĩ na exercise nĩgetha ona mwĩrĩ ũhingũke marima mothe, ũhote kũhihia ũrĩa kwagĩrĩ Kwagĩrĩire. Kwagĩrĩire. Na agĩtuĩka atĩ mũndũ wa kũmaka mũno, tondũ arandĩkĩte akaiga, "I was shocked." Wanyita? Atĩ nĩ andũ arĩa aingĩ estate ĩyo yao ũrĩa makoragwo nja ithaa rĩu doing exercise. Nĩwanyita? Doing Exercise. Exercises. Na ngwĩraga atĩrĩ, nĩgetha kata nyamũ ici ikorwo ciĩ effective rĩ, nawe rĩ, exercise rĩ, nĩgetha ikorwo ciĩ effective na irute wĩra thĩinĩ waku rĩ, ndũngĩthiĩ exercise Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday rũcinĩ. Friday hwainĩ wambĩrĩrie njohi na nyama. Saturday njohi na nyama. Sunday njohi na nyama. Ũcokaga harĩa ũrarĩ. Koguo nĩ ti tondũ ũgwĩkĩte. You have to, either to, no nginya ũtige kĩmwe gĩacio nĩgetha ũikare ũrĩa wagĩrĩ Wagĩrĩire. Wagĩrĩire. Akaiga atĩ he was shocked kuona ũrĩa kwĩna andũ aingĩ kĩ Mebara. Mebara mathaa-inĩ macio. Na magĩkĩambĩrĩria rĩu nĩ rĩu mwakĩambia gwĩcemanagia na andũ, mwambia kumania na andũ, mwambia gũkora atĩ ũgakoraga atĩ ona nĩ andũ a estate yanyu. Mũracemania. Mũracemania. Kana mũraumania nao. Ndũĩ nĩ mũkwambia gũkĩarangia. Na nĩ wakĩmenya rĩu andũ mambagia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo regime ya ũrĩa marĩkaga exercise, and he was introduced into that regime na gũkĩingĩrio nginya WhatsApp group. Wanyita? Ya andũ arĩa mauma mateng'eraga hamwe. Mateng'eraga hamwe. Rĩu arandĩkĩte akauga atĩrĩrĩ, hau nĩ honeire mwendwa wake. Na nĩ aratiga mũtumia nyũmba. Aragĩtiga mũtumia nyũmba, ona mũtumia ũcio aragĩtiga mũtumia mwendwa ũcio wake, onake aragĩtiga mwendwa wake menda. Ũcio athũrire mũno tondũ nĩambĩrĩria gwĩka tũ exercise tũnini. Nĩ rũbaru rwakĩona. Exercise-inĩ ici naruo rũbaru rũrũ ruona rĩ, rwarĩ na rũbaru rũngĩ. Naruo rwatigaga nyũmba. Naruo rwatigaga mũthuri nyũmba. Makĩambĩrĩria o ũguo kahora. Magĩkorwo nĩ jogging partner. Jogging partner. Kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Na nĩ akĩambagĩrĩria, "Kwani leo haukuji?" Nĩ ndũkuona? I did not see you "I today. Did not see you today." Nĩwanyita? Yes. Hakĩambĩrĩria magĩkiuma hau, hakĩambĩrĩria gũtwaranĩra mahũa marĩ o mũndũ kwa mũka na mũrũme. Andũ nĩ hideous. Nyamũ nĩ njĩra yetwo atĩ nĩ constant. Hideous, andũ nĩ hideous. No, human beings, you never understand them. Nĩ ũraigua? Yes. Marauma o mũndũ gwake. Nĩwanyita? Magathiĩ gym, magacoka. From there rĩ, there are other meetings and conversation. Nĩwanyita? Na akaiga atĩrĩrĩ, to him, it was the best decision he ever made in this life. Yes. Ya gũtiga gwake. No rĩ, agĩtiga gwake. Magĩũka makĩambĩrĩria gũikarania. Magĩtuĩka rĩu mũthuri na mũtumia. Magĩtuĩka mũthuri na mũtumia. Na magĩtiga arĩa kũrĩa mamatigire. Atĩ na magĩũka magĩaka mũciĩ ũngĩ. Yes, and they started afresh. No araigire matirĩ na ciana mareraga icio ci Ũrimũ. Criminals. Jailbird. Yes, they belong to jail. They belong to jail. Ũcio nĩ ũcio nĩ ũkora. Ũcio nĩ waganu. No, No, that is not it's a family happiness. unit. It's happiness. No, no happiness. That's not a family No, unit. no, you cannot come here and start lecturing No, us. that's not a family unit. Tondũ ndĩrĩ na ciana. Ĩgĩtwo ndũ. No, you see, Ĩgĩtwo happiness. Got no happiness. Ũcio tu nĩ gũ cement waganu wao, nĩ tondũ mena ũhoti wa kũũ cement. Tondũ ũyũ aratiga ũyũ aratiga mũtumia wake na ciana ciake metoro o tondũ tu nĩ igua ta rĩu atĩ nĩ igua niĩ ndĩũkagĩra rũcinĩ gũthiĩ gwĩka exercise. Na ndũrĩ kũraihu. Na tondũ Nĩ ũkwambia very soon. Ĩthiaga mũthenya handũ ha gũtuĩka atĩ wokĩra tondũ we ihinda rĩaku nĩ weigua rĩ, ũkonaga rĩu ũcio ũratiga hau akomete tatarĩ tatabataire ona kana abataire gũkũthiania nawe, nake ũrĩa nake akauma. Nake nĩ atiga mũthuri wake. Tondũ nake nĩ araigua nĩ arabatara gwĩka exercise. Mwacemania bara ihinda rĩrĩ mũranjũgu hamwe rĩ. Mũgacoka kũmenya atĩrĩrĩ, he maũndũ mwagaga rĩrĩa mũikarĩte nyũmba icio. Mũrona mwacemania. Mwacemania mũkamona. Ũcio nĩ There, waganu. There. Ũcio nĩ waganu. Ah, you cannot call every love. No, no, Nĩ Kenya that is, waganu. that is no love. There's no love Ndũngiuga there. atĩ nĩ waganu every love. Ũcio ũcio nĩ waganu tondũ rĩu rĩ nĩ ta mũndũ ũrethaga chance ya gũthiĩ bara. Reke tũcokere rwĩmbo rwa Queen Jane. Mũraigua mũraigua ũru. Mũkũigua. Ũcio nĩ ta mũndũ atĩ nĩ ta kanya ona ndarenda gũthiĩ exercise nĩ kanya arethaga ga kuma he athiĩ agethe mũtumia ũngĩ na kũu. No, Na atĩrĩrĩ. macoke atĩ moke atĩ matige mũndũ ũrĩa atige ciana na mũtumia nake atige mũthuri na ciana. No, you have to think here like a man. No. No, if you want a if you want a woman, does she have to come from your estate? Ah, no. Does she have to come from your estate? No. No, it's, No. it's you meet Yes. and you fall in love. Oh, yeah, you see there are some things you know you are umepitwa na wakati. Ah, but you know, it's only that you know the devil is hearing you, and it might end up being the Cupid. And I'm running. Well, That's it. Bring the Cupid. Tuigue no atĩ nĩ mwathamire na mũtumia ũrutaga wĩra gũkũ kwa Mĩrere. Ũnje mũthuri ti waganu. Nĩndĩrambĩkirie kũmenya ti waganu. Ngoro nĩ mũthũku. Ya mũthuguiti. Ya mũthuguiti nyamu. Rĩrĩ ndĩramenyire Wangari ti rũbaru rwakwa. Ĩĩ no rĩu ciana nĩ ngũrera tondũ nĩ twakĩgĩire. Ĩ, onake nacio nĩ atigĩte mũrũme. Ĩĩ. Ĩ, na nĩ tũrakĩaririe ũhoro ũcio na nĩ maretĩkĩrire. Ĩĩ. Ĩ, so we are good to go. Tondũ rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ igũrũ na ciana ciake. Yes. We atige ciake na niĩ ndige ciakwa. Ndakwĩra ndakwĩra ĩ hau mũthuri nĩ wĩkĩte ũru kanjĩra. Nĩwaririkana rwĩmbo rwa Queen Jane we? Mũraigua ũrĩa mũkũigua ũguo. Ah. Ũcio rĩ. Ah, the world is running crazy. Yes. My friend. Ĩĩ. Thĩno ũrĩa ĩrĩ ti ũrĩa yarĩ tene. Aca. Na you, and you have to conform. Ĩĩ. Ĩ, no nginya ũconform na wĩikarage wĩ tayari for anything. Ĩĩ. Yeah. Anything. Yes. Ĩ. Chochote chaweza kutokea. Ũgũtigwo hau nĩ nyina wa Ngarĩ na ciana ũnjĩrage atĩrĩrĩ, nĩ ndatuĩkire wa ndigwa mũthuri. Ndatigĩirwo ciana ona ndimenyaga ona rĩu tũtiaragia. Ngagĩkũria atĩrĩ, kaĩ akuire. Ĩ, ti gũkua. Aingire. Nĩ airwo nĩ mũndũ wĩna kanyamũ kũngĩra. Ũkanjũria amũrutire kũ? Ĩĩ. Mambĩrĩirie exercise hau cia hwaĩ-inĩ. Ĩĩ mathiĩ exercise njĩra mathiĩ tu no arenda kũnyihia weight no no nĩ arenda gũ keep fit. Ũkanjĩra ona gathuri kau tigakora rĩu nĩ ka mĩciĩ na hau o hau Ĩĩ. onako gatigire mũka rĩu Ĩĩ. twatigirwo ũguo no niĩ mũka niĩ nĩ ndonire ti thamburi yakwa ngĩtigana nake. Njiguaga makĩte na mathire gwaka na gũkũ Kiambu Road rĩu. Makĩte mũthi nĩguo magũrire nyũmba. Be ready. For the unexpected. Kwatiari. Anything can happen even with your neighbors. Ĩĩ. Eh, they have no mercy. Yes. Yes. Ĩĩ. Ndũkamonage onage atĩ andũ ega mũno. Matiretha. Ĩĩ. Matiretha. Yes. Eh, na nĩ na nĩ ũgakira ũkoragia Ngai. Ũima. Simon ũrĩa njũĩ. Ĩĩ. Anjĩke ũguo. Ũka ũka akoya thimũ. Ĩĩ. Atĩ ahũrĩre. Ĩĩ. Ngamũria nũ. Anjĩra ĩhĩ nĩ ithe wa Nũngari. Ithe wa Nũngari ũrĩkũ? Ũyũ kĩrĩa tũraikaraga estate ĩmwe. Ĩĩ. Ũkwendaga atĩ ithe wa Nũngari? Ĩhĩ ngũragia atĩrĩ, kora gĩkuire mũtumia wakwa. Ĩĩ, na reke wakĩnjũria ithe ti ũhũrĩre mũtu mũkaguo. Atĩrĩrĩ kakũria mũthuri kotahete athuri mbũri. Ĩĩ, atĩrĩrĩ. Kotahete athuri mbũri mũthuri. We wĩka ũguo ĩ. Kĩũria ta kĩu mũndũ nĩ akĩũragia mũndũ atĩ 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 mũtumia waku. Ĩĩ, mũria tondũ rĩu niĩ ndikĩũĩ kana nĩ mũtumia waku tondũ niĩ no kwenda tũrendanire rĩ. Nĩ ma nĩwe tũraikara nake no niĩ ndananjĩra wĩ mũthuri wake. Anjĩre gũikara mũikaranagia. Ndahete ũhoro waku tahe. Atĩ ona nĩ ndaikara thĩ. Ĩĩ. Atĩ waiga atĩa? Rĩhĩ ngwendaga gũkũria rĩu mũthuri ici nĩ ndeto iria athuri makĩaragia one on one. Ngwendaga gũkĩũria atĩrĩ ũngĩtuĩka atĩa no woe no ũrute mũtumia gwake atĩ ũmuoe na mũthiĩ atĩ ũmũrute gwake mũthiĩ na mwake na mwambĩrĩrie gũikarania ta mũthuri na mũtumia atigĩte mũthuri wake na ciana na mũciĩ wake. Kena ena ciana. Ũrenda kuga ndũĩ kana nĩ arĩ ciana na tũragĩtũra tũikaranagia nawe hana nĩ ũkĩũĩ nginya ciana ciakwa ciothe. Ndũĩ wendo nĩ ũhingaga nĩ ũtumumagia mũndũ kena cio. Ala mũndũ wa mĩciĩ ĩtatũ hau mũtũire mwĩ estate mwĩ ngurubu-inĩ mwĩ a estate. Mũrĩ a security mwĩ hamwe ona nĩwe vice chairman. A security. A security. Ona nĩ arakũhũragĩra gũkũria nĩkĩ ũtaroka mũcemanio. Atigire gũkwaragĩria mambia gũthiĩ gym. Ĩĩ, na na mũtumia waku. Ĩĩ, na your wife. Yes. Ah. Eh. Kai gangari bwana. Ĩĩ, chochote Kaa chaweza gangari. kutokea. Yes. Ĩĩ. Na ikarage wĩ sawa. Ĩĩ. Ngoro yaku ĩbirie ĩkapumwaga ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Ũndũ ũrĩa kira ũgethukio ũkaiguaga kana no ũtuĩke atĩ kĩhuhũkanio no gĩtũme ũtengemane. Ĩĩ. Ĩĩ, ũgaikaraga wĩ strong. Yes. Ĩĩ, na kũngĩhoteka crazy. Ĩĩ. Kidogo. Ũgaikara wĩ strong na crazy. Ĩĩ, kidogo. Andũ makaigaga ntwarigirwo atĩa gathuri kau ona gatakĩmakire ona nĩtakendaga mũkathi. Ĩĩ. Ĩĩ. Ti ũndũ ona by the way ikaragwo wega ciana ciana ciake. Ona ndanyuire ndanyuire njohi atĩ ũrĩa kwĩragwo atĩ atĩ mũndũ nĩagĩa na ma depression Ĩĩ. ta ũrĩa kamatuonire anyua mũka ũyũ nĩ ndereba ĩrĩa yakĩrĩ ya Zimmerman. Ĩĩ. Ndanyuire. Aca. Eh, ũcio by the way. Ona ndũngĩmenya. Ona ũtangĩkĩmenya. Ĩĩ. Ĩĩ, ona ũtangĩkĩmenya. Ĩĩ. Atarĩ kũmia cuma. Kangũririkanie harĩa.